Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tore
jayaga maithori njitaga murithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo eheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Kana wa Panueli
twakwambararia na nitwakwenyihiria rucini ruru tugitia roho waku mutheru akorwo hamwe na ithuĩ tukihoya gũtherio na thakame ya mũrũgũ Jesũ Kristo turekere mehia na mawaganu maitũ Ngai ithe witũ na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mũtũũra muoyo tũgĩũka gũtungatĩra andũ aku Ngai witũ tũhoya kwamũrĩrwo we wiki Jesũ Kristo twahoya gũtherio na thakame ya mũrũgũ Jesũ Kristo theria meciria ma andũ aku theria meciria maitũ theria ngoro citũ theria maũndũ mekĩra maitũ ma maũndũ Ngai witũ hawa mũthingu we nĩwe twatĩĩa we nĩwe twĩhokera ũtungata ũyũ Ngai we nĩwe twĩhokera ministry ĩno mũtũũra muoyo hawa mũthingu we wĩ Ngai mwega we wĩ Ngai mũtugi we wĩ Ngai mũigua-tha twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa tha ciaku na hinya waku twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũcokeria mĩhũmũ ya muoyo hawa mũthingu thutha gũkorwo tũkomete toro mũtũũra muoyo watwarahũra mũtũũra muoyo watũcokeria ciĩga citũ cia mwĩrĩ watũcokeria mĩhũmũ Ngai witũ watũma twendeke mũthenya ũyũ mwerũ watũma twĩtĩkĩrĩke nyũmba-inĩ yaku thengia wa mehia na mawaganu maitũ Ngai witũ watũtheria watwamũrĩra wĩra waku kĩũmbe mũtũũra muoyo twacokia ngatho twanenehia hinya waku welcome Holy Spirit of God akorwo hamwe na ithuĩ hawa mũthingu reke andũ aku makinyĩrĩrwo nĩ kĩrĩa ũrĩa ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ reke andũ aku mamũkĩre kĩrĩa we metereire mũthenya wa ũmũthĩ reke rũri rwitũ mũtũũra muoyo maigue kuma kũrĩ we mũtũũra muoyo maigue kĩrĩa ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ reke gũthathaiya gũkũ kũmakinyĩrĩra na mũtararĩko mwega reke gũthathaiya gũkũ kũmakinyĩrĩra na kuonia ngoro ciao kwĩnamũrĩ ũcio wĩinamĩte kũriũkia ũcio ũrĩtwo nĩ hinya mũtũũra muoyo nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi twakwĩhokera ũtungata ũyũ twakwĩhokera nĩmĩ citũ twakwĩhokera maitho eroreri aitũ mũtũũra muoyo hawa mũthingu twarigana roho wothe wa distraction Ngai mwene hinya wothe tũtie roho waku mũtheru roho mũtheru wa Ngai akorwo hamwe na ithuĩ atũgitĩre na atũmenyerere o ũndũ nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia tuga wĩ Ngai mwega na tuga wĩ Ngai mũtugi wĩ wa kũgocwo mũno na wĩ wa kwĩnyihĩrio we worship you Jesus amen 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 mwathani agocwo mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV gakũnyita ũgeni ũke tũthathaiye Ngai hamwe wĩ hau nyũmba ga welcome Holy Spirit of God akorwo hamwe nawe roho mũtheru wa Ngai akũmenyerere akũgitĩre akũrangĩre na nĩgetha tũthathaiye hamwe nawe feel welcome nĩ tũramũ invite nyũmba hakuhĩ twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ gũkũ Shiro itũ gũkũ nĩkuo tũrokire mũthenya wa ũmũthĩ kwambarĩria Ngai gũkũ gũthaithĩra Ngai gũkũ na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ agwĩka maũndũ mega na gwĩka maũndũ ma ũtugi na nĩ thengiũ mũno nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩtũfollow mũgĩtũsupport na mahoya Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ mega karibuni sana as we worship the Lord amen amen ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana maneno ya kinywa changu wacha
changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Thank you Jesus. Tawala ya maneno ya vinywa zetu asubuhi ya leo Baba yetu. Tunakualika Roho Mtakatifu wa Mungu ukaweze kutawala maneno ya vinywa zetu asubuhi ya leo. Muthigu nitwagotia ni tondu wa tha ciaku twakwihokera tunwa twitina neme citu mutura muoyo. Hawa muthigu reke ciugo iria cirumaga kanua-ini gaitu cigakorwo ni ciugo cirarehe kiguni miturire-ini ya andu aku Ngai witu. Reke mutura muoyo tutikanathinikanie andu aku na tunwa tutu twitu. Twaguthaitha tu mutura muoyo, reke tunwa tutu twitu turutage ciugo njega. Reke tunwa tutu twitu tutumike gutwara kiugo giaku, kuhunjia kiugo giaku we wiki Jesu Kristo. Hawa muthigu tumira tunwa twitu ta indo njega cia goro miturire-ini itu, cia kuonereria andu njira ya muoyo, cia kuonereria andu njira ya matu-ini. Tuma tunwa tutu twitu kwaria ciugo cia waganu, gwika maundu moru mutura muoyo, kwaria ciugo citari njega Ngai witu. Hawa muthigu thuthuragia ciugo cia tunwa twitu, tubangagire ciugo iria tukwaria na mbere ya turutite tunwa twitu kwaria mutura muoyo. Hawa muthigu nitwagutena nitwakwambararia, twakwihokera kiugo giaku kia muthenya wa umuthi Ngai witu. Twakwihokera kanua ka ndungata yaku mutura muoyo. Reke ciugo iria cikuma kuthini wa kanua gake mutura muoyo ukorwo we niwe ciikirite hau mutura muoyo, cibange cirumaniriria uria ungendaga turumeka ririri, na nigetha andu aku megwatire kiria wihaririirie muthenya wa umuthi, na nigetha irathimo cia andu cikinyirire andu aku uria wendete Ngai witu. Ni tondu we Ngai mwega na we Ngai mutugi, nitwagutia twakwihokera kiugo giaku, twakwihokera ndungata yaku mutura muoyo. Miteithie miririkane mutura muoyo, mihe hinya mutura muoyo, mihe utauku wa kiugo giaku, na weko wogu muno gocini ciaku Ngai ithe witu. Twagutia muno na twakwambararia, na thini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you Jesus. Nitwagutia Ngai. Thank you ni mahinda mangi Ngai watuhe ndatia rĩĩtwa rĩaku. Thank you Jesus. Mwiroreri na muthikiriria, ni mahinda mangi tukunyitanira kiugo kiria gigututeithia tugithie na mbere na guthathaia Ngai muthenya wa umuthi. Uri hari uri tikira gukorwo hamwe na ithuĩ, itikiria ngoro yaku irekererie Ngai. Araga metha arĩ imeho, na we niwe mũrĩi muthenya wa umuthi. Kiugo gĩkĩ kĩrokuhũnia, kiugo gĩkĩ kĩroruta wĩra mwega thĩinĩ waku, o wĩra ũrĩa ũngĩtũma wĩtĩkĩrĩke nĩ Ngai, o wĩra ũrĩa ũngĩtũma ũkona muoyo. I thank you my God, nitie nguvu, nipe ufunuo, ndanyiha tu hariwe, tha ciaku itume Ngai witu njĩtĩkĩrĩke kũrĩ we. In Jesus name. Tuguthoma kiugo thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 16. Maũndũ ma matukũ ma tene 1 kana first. Tuthome 16, tuthome 8 na tukinyie hau 9. Ni maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 16 na twambĩrĩrie 8 nginya 9. Rekei thome. Igicokeriei Jehova ngatho, anĩrĩrai ngumo ya rĩĩtwa rĩake. Ũhoro wa ciĩko ciake ũmenyithiei irĩndĩ ciothe cia thĩ. Mũinĩrei, mũmũkumie na nyĩmbo,
kiheanei uhoro wa maundu mothe ma kugegania maria ekaga kana maria aneka. Mwathani agocwo. Kiugo kia Ngai ni kirathime, nakio kiugo kia Ngai kihinya ta Ngai, ni tondu ni mihumu yake gutwariria aratwariria mahinda maya. We mwiroreri muthikiriria, onawe mushirika wa Theophilus Church, ona ithuothe turi thiini wa programu ino ya Ndĩa-inĩ Ndiku cia Gũthathaiya Ngai. Aririe akihetukira Daudi, na Daudi akianirira akira mbari ya Asafu aria mamuritwo na undu wa kuinagira Ngai, akimera anirirai ngumo cia Ngai, ambarariai mawiko make, nigetha makamenyekanaga magegania maria we ekaga, mawira maria we arutaga makugegania, mamenyekanage ni andu othe. Muthenya wa umuthi twi haha nigetha twanirire mawiko ma Ngai, magegania ma Ngai, tugitangathaga hinya wake. Nyitanira hamwe na ithuĩ, tugithii na mbere na kumuinira, tugithii na mbere na kumuthathaiya, na Ngai witu akurathime na gutware gikiro kingi gĩa ũtugi wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Begin to worship the Lord together with us. Ambia kwambararia rĩtwa rĩa Jehova ũrĩ o hau ũrĩ. We mwĩroreri muthikĩrĩria, ambia gũthathaiya rĩtwa rĩa Ngai, ambia gũtarĩria mawĩko make, ambia kwanĩrĩra ngumo yake, laha mawĩko marĩa makũgegania ekaga oro mũthenya, ona marĩa arokire gwĩka gwata ũmũthĩ. Ririkana nĩ akwarahũrire, ririkana niĩ nĩ anjarahũrire, ririkana nĩ atũhete mĩhũmũ, agatũhe ũtheri wake, agarekereria riũa rĩake. Mwambararie Ngai. Na ihinda rĩrĩ kwĩna moritũ nginya bũrũri-inĩ, Jehova Ngai arenda tu tũrahe mawĩko make marĩa twĩkĩire nĩ manene. Tutikũnegena, tutigũcomplain, tutigũthangania, nĩ kũmũgatha tũkũmũgatha ona tũrĩ mĩciĩ, na ĩkorwo tũtinathiĩ mawĩra, ona twagĩte gĩa kũrĩa, ona kana gĩa kũnyua, rĩtwa rĩake nĩ inene. Gũtirĩ mawĩko makĩrĩte gũtũhe muoyo, gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ. Inua jina lake Yesu, amefanya makuu. Kama sio wewe Yesu, hatungekuwepo leo Jehova, hatungekuwepo. Isipokuwa ni msamaha wako, isipokuwa ni upendo wako, hatungekuwepo, hatungekuwepo. Wewe umejawa na rehema, wewe umejawa na neema, umejawa na rehema Baba yangu, umejawa na neema Baba yangu. Wewe uliwe wega na riri, wekaga maundu maũru twĩkagania, nĩ wetu ũtũmĩte tũkorwo muoyo, nĩ mehia ũtuoheire, nĩ tha ũtũiguĩrĩire, nĩ ũtugi waku ũtũkuĩire. Na niĩ ndauga tiga nĩ we Ngai, tiga nĩ hinya waku, tiga nĩ tha ciaku, tũtingĩrĩka. We ũihũrĩtwo nĩ tha, we ũihũrĩtwo nĩ ũtugi, ũihũrĩtwo nĩ wega mũingĩ. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Somebody open your mouth, hingũra kanua gaku, tumũra kanua gaku, mwĩra nĩ thengio, tumũra kanua gaku, mũcokerie ngatho, tumũra kanua gaku, ekaga manene.